Kuria thukuru-ini wa iretu wa Moi na uria koragwo mwena wa Kibira kuria ciana kana ciana ikorirwo igigikua kumana na mutino wa mwaki. Ciana ciahinga 8 ciakorwo igigikua kumana na mutino wa mwaki na ingi nyingi ciakorwo igikigurara uru muno makiria na imwe ciakorwo igitwarwo thibitari. Tuko tukiaria riboti yo na mugeni witu muthenya wa umuthi na uguo tuko tukimurika ndeto no ko wina woni oro wothe wege mainie na ndeto yo no witikire gukorwo ugikiaraniria na ithuĩ. Noho thirikari ni kihotorete kuhitukira ministry ya githomo muthuriti Friend Matiang'i akiaria na andiki a mohoro thiini wa thukuru ucio akorwo agikiranira thirikari ni gukorwo igikinyitanira na family na arata aria makorirwo magikihutio ni mutino ucio na makorwo magikihinga thukuru ucio niguo arutwo makorwo magikiinuka kwa ihinda ria ciumia igire na nigetha uthuthuria ukorwo ugikiambikwo na njira iria ikiagiriire na ngorwo ngikuhe o kanya kanini ukigeithie mwiroreri na ringi ukimwira witagwo atia. Nie njitagwo Wambui wa Mbao na de aria andu metagwo counselor kana psychologist. Thegio koguo na njira nguhe no tukuge wi umwe wa atarani. Na muthenya wa umuthi bururi ni ukorirwo ugikigia na thina munene muno makiria ni tondu wa ciana ta icio twakorwo tugikiuga cia thukuru wa Moi. Muciari ararekereirie mwana korwo agithie thukuru no thutha wa wiki imwe akaigwa mwana wake ndakiriho. Tukwambiriria na ciari taya aria makorirwo makiringwo ni Guthaitira. Muciari tocio ungimwariria umwire atia? Kwaja ngumwira sorry tondu eno ti kindu expected niwe no kwena aciari aria me still in shock na no sawa, kwena aria me mararira no sawa na turauga allow yourself to go through the process. Jitikishe kulia, jitikishe kukua na shock. Tukimirika ringi uria maundu mehangwe na gukoretwo githie na mbere andu ndi makorwo makihoreria ciari acio ringi makimagiririria ringi amakorwo ringi makirira agigukorwo magitungumania ringi ni kwagiriire mundu arekwo eke uria ekwenda kana ni hari na githimi kiria ringi mundu agirirwo gukorwo akirwo wakinya haha ringi ndugakirie uthie na mbere. Eo ti njira njega ya gukorwo na andu acio. Kiria urenda gwikwo ni mundu enda kurira reke arire, mundu enda kwaria reke aria, mundu enda gukira ndukamu force kwaria. Kindu ntukuga just be there, ukwe hapo. Enda mundu tu guikara uikare nake na mundu arira ndukamwire eo ni atosha, reke arire na okoro tu hau kumenyerera ndakathie beyond maybe akarwara. Thegio muno ni kuri na ciana ingi nacio iria ikorirwo aringi igikionera undu uyu kihanika na angi makorwo magikira wira arunao magikua thiini wa mwaki ucio na mundu agakorwo akiuga ngai na tuma nake riu nini ona ningi agikua mwana tucio agirirwo gukorwo akioyo na njira ihana atia? Kindu ya kwanja ni utige mwana ahane oria arenda kana ni arenda kwaria muigwe tu ndukamuhe advice. Enda gukira reke akire no tondu ni affectwo murehe counseling wona ni arathie on the extreme no ukira ugukorwo na huzuni, ukorwo na anga ni no normal. Ani kuria ciari ringi magikorwo makiona ciana ciao tari gwitwa iretua uigwage muciari uroria mwana urekirithia niki ndwari kuigwa ni aratindikiriria mwana ucio nginya hari akaruthingo-ini muciari ucio ringi ungimutara umwire atia ni ugwati uriku ungikorwo ho agutindikiriria mwana gwika uria atarenda ihinda-ini tariri? Wishiria muciari ta ucio ni wendo nareka uguo tondu wa wendo. No, that's not the right way. Ore ugweka ni just be there. Reke mwana amenye riria haririe ku aria we hau kumuigwa. Kuria ciari ringi kumana na mutino toyo makorwo ringi mundu akona tari hitia ekire gukorwo akiruta mwana wake mucii kana thukuru ya ndi akamutura thiini wa boarding ni tondu agi magakorwo magitetia makoiga tigane ni ndamutwarire thukuru ringi agiriho muciari tocio ungimwira atia?
Ucio nĩ normal, nĩ process still ya loss and grief, na nĩtagwo bargaining, na nĩtũkuga nĩ normal, no nĩ gũcoka na kwĩ ũrĩa ona agĩthiĩ day school gũtinda nake hau ndingĩhota kĩndũ gwĩka nĩ prepare the child, mohe kĩndũ gĩtagwo life skills, so that kĩndũ ta gĩkĩ onekana rĩngĩ nĩ makũmenya how to handle it na handũ hega. Gukoretwo ukirikana rĩngĩ mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩhanĩka thĩinĩ wa mathukuru, nginya matukũ macio mahĩtũkĩte mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩkuruhanio na gũkorwo ĩgĩtabanio nĩ arutwo. Rĩngĩ nĩkĩ kĩgĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩria mwana gũkorwo agĩkinya kĩwango ta gĩkĩ? Nĩ gũkorwo atarĩ mũrere wega kana hihi no kũregenyũka? Ciana citũ nĩ tũtindaga tũkĩmera tũtiikaraga thĩ nao kũmaigua. That's all. Most of the times nyoko rora ciana cikithie cukuru ni arimũ nĩ mera ũgĩthiĩ mũciĩ aciari no kũmera ũrĩa magwĩka, no tũtiikaraga on a round table ciari arimũ na ciana na tukaigua ciana meha niki merenda gutwira na to kinye hado to reach an understanding, so that our children can be okay emotionally. Na ni justifiable mwana gukorwo ringi agika giko ta giki nigetha ringi akorwo akiguika? Ti justifiable, no, it's called a cry for help. Ni kurira mararira. Na tugicoka thutha hanini rĩngĩ aciari ingĩ nĩ makoretwo rĩngĩ makirekereria ciana ikorwo igĩthiĩ thukuru, na mũciari akĩigua ta ũkwo nĩ mũrigo thaa ici marahingĩte, ũkaigua mũciari nginya agĩteta akiuga rĩu ndũkiũĩ marĩ gũkũ kuona nĩ taigĩrĩirwo mũrigo mũnene mũno makĩria. Nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ gũthiaga aciari magakorwo magĩthamba ciana ciao magacinengera arutani? Ũkĩrora bũrũri tũ rĩu twĩna maũndũ maingĩ, nĩ ũrenda gũcoka cukuru, nĩ ũrenda gwĩka wĩra nĩgetha ũtuĩke na mbeca nyingĩ, mara nĩ wathiĩ na arata. No, we forget about our children. Ciana citũ, when do we get time to spend with them? Koguo wĩra aciari, in as much as we want to give our children the best, so to say, kũmahe indo cia igũrũ, ciana most of the time handũ haingĩ nĩ love, wendo mendaga kuma aciari, wendo na kũigua na kũrutwo na aciari kwa wendo. Rĩngĩ mũciari gĩkorwo kĩmenya atĩ mwana wake rĩngĩ nĩ arauma thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ thaa icio gĩkora aciari ingĩ mũndũ akanagĩra mwana wake akauga aca wakwa nginya ngindagĩhota kwĩyũragĩra, ũgacoka ũkaigua rĩngĩ nĩ arũmĩrĩrio maũndũ ta macio. Mwana waku nĩ ũmwe wa arĩa tũrekwo ĩrarekire gĩko ta gĩkĩ. Mũciari angĩhota gũthoma mwana wake nĩ aracenjia na njĩra ĩhana atĩa? Kĩndũ ya kwanja nĩ kũmenya mwana wakwa normally nĩekaga atĩa, ikaraga atĩa. Then wona nĩacenjia drastically, then you need to find out nĩkĩ kĩrathiĩ na thutha, nĩkĩ kĩreka mwana nĩarĩ, you know, ndararia, ndarathoma, kana ndarenda gũikara na niĩ. That's the time you need to go, ugaikara na mwana, ukaigua nake, mukaiguania, mukaria ta arata, so to say. Thengio mũno makĩria nĩ tondũ mahinda maku, na tũgĩtiriha no twende gũkorwo tũkĩigua kiugo gĩaku kĩa mũthia kũrĩ mwĩroreri, kũrĩ mũciari ona kũrĩ mwana, nĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ? To the parents, kwa aciari, guga woe ihinda rĩa gũikara na mwana waku, woe ihinda rĩa kũmũigua, woe ihinda wamũigua rĩu ũkamenya gũmwarĩria atĩa. Na kwa ciana tũmenye aciari aitũ nĩ maratwenda na me ready gũtũigua despite the busy lifestyle. Yaria mugaga marathi kuhang'ira ciana koguo matirĩ na mathaa maingĩ. After all niwe ndĩrethera nĩgetha ndĩmũhe mũtũrĩre mwega. Guga
psychologically ni tweka test na tukamenya mwana wikara na mwana ta nuthu ithaa o muthenya that is enough. It's not a must oikare nake the whole day. Nuthu ithaa muiguithanie mweke kindu ta something fun. That's enough to build a relationship. Yes. Thank you muno makiria tondu mahinda maku. Thank you. Na ndi tondu atuika uteithio kuri muciari na no wake mutariria igurukuru agika na aria maracaka wake mera ni marikuo macaka kwa ihinda riri nigetha ngoro ituike cia kuhona. Thank you muno makiria. Thank you. Na mwiroreri no wake igua uria twakorwo tugikiaririo ni mutarani witu muthenya wa umuthi. Hende ukona mundu ari na uritu twa uyu tiga gukorwo ukimuthingiriria tuike wa gukira akana rigi ukamwira we tiga kurira we mundu mugima. Ndeke mundu ucio atuika wa gucaka ihinda riu nigetha ngoro yake ituike ya gukorwo igikihona.